hata hii muda ipunguzwe pia ikuwe kama siku 2. Thutha wa kurugurio kwa noti njeru atongoria matiganite riu moigite ida riria riraheanirwo noti iria irahuthika ikorwo ithirite ni iraya. Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu kugererio ni muingi mbere ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto. Mutumia umwe na muthuri we kunyitwo mwena wa mukurwe wa Nyagathanga thiini wa kaunti ya Murang'a magikwirwo kuraga mwana wa uria mutumia uyu hikite nake wa miaka 2 na nuthu. Tuingatire kundu guku kuria tuikara kambe ona kambe riu ngirikuni cia ndaririo. Naria mari arutia wira mugunda wa Kasarini gukaira thirikari nene mateithiririe mone kihoto kiao thutha wa kunyamario ni itanga.